Good morning. Mukawa-inĩ wa Windsor Kiambu Road nĩkuo mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio-OKA Kenya acemanĩtie na atongoria kuma kaunti ya Nyeri kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhaikia kura 800 arĩa meyandĩkithĩtie na komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ kuma kaunti ĩyo. Nimekuja kama Azimio ya la umoja One Kenya presidential candidate. Mara ile ingine mlikuwa na presidential candidate ambaye alikuwa ni Uhuru. Sasa baba ndio Uhuru wa sasa. Because you said at Uhuru Park, Kibaki tosha, at least we from Nyeri, we will also now say Raila tosha. Raila akĩmera matikagĩe na nganja gũkorwo maingĩrĩte mbathi-inĩ ya ngwatanĩro ya Azimio-OKA Kenya, akĩongerera atĩ ena wĩtĩkio nĩ kũmakinyia thingira-inĩ wa iregi manaiũkia ũhotani gĩthurano gĩũkĩte. Therefore wewe tembea na madaha, tembea bila majivuno. You are a part of a winning team. When Mr. Raila becomes president, I can assure you here, he has one characteristic. Na nyinyi muangalie wale watu wetu wamekuwa na huyu mzee wakati tulikuwa anapigwa ni watu wetu. None of them, he never left anybody out. Kaunti ya Nyeri gũtirĩ kĩama kĩngĩ kuma ngwatanĩro ya Azimio-OKA Kenya gĩgakorwo na arirukia bendera ciao tiga kĩama kĩa Jubilee. Atongoria aya makĩharĩria kwambĩka kambĩini cia matũra icigo mbunge ciothe 6 kuma kaunti ya Nyeri. Na ithuĩ haha tũraria 6 piece. We also are the Azimio candidates. Gũtirĩ candidates angĩ Azimio. There will be no Jubilee manifesto, no ODM manifesto. We are coming out with the Azimio manifesto. Wakana kiumia gĩkĩ Raila erĩgĩrĩirwo gũtwara kambĩini cia ngwatanĩro ĩno kaunti ya Nyandarua. Oria matuko marathiĩ na mbere magĩthongaga twerekeire gĩthurano kĩa mweri wa 8, noguo gĩũthigio ũteti kĩrathiĩ na mbere gĩgĩcenjagia na kũrĩa atongoria kuma kaunti ya Nyeri maugĩte megũkorwo makĩambĩrĩria ũteti wao kuma gĩturwa kĩa MCA matũra-inĩ mambatĩrĩte. O rĩrĩ tũtigarĩtie thikũ 97 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũkawa wa Windsor kaunti ya Kiambu, Tagwo Njenga kwa boy.